President wetu na Raila pia wameingia katika hii sherehe kwa kushikana mikono ya kuonyesha ya kwamba wana amani na wanataka watu wa Kenya wawe na hiyo amani. Nĩ ndũmĩrĩri ya ngatho ĩrĩa ĩikĩtio nĩ atongoria a kanitha wa East African Methodist mwena wa Meru kũrĩ atongoria gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa gwĩtĩkĩra kũrutithania wĩra nĩguo matungatĩre Wanjikũ. Makĩaria hĩndĩ ya mitha ya Pasaka matongoretio nĩ Bishofu Ntombura nĩ maugĩte nĩ gĩkeno kĩnene rĩu kuona Akenya magĩikarania na thayũ gũkĩringithanio na Pasaka ya mwaka mũthiru ĩrĩa yaiyũirwo nĩ ũrugarĩ wa kĩũteti. We never had this kind of peace, we never had any hope, but now there is a lot of hope. People are struggling or even striving and trying very hard even to come to start their investment from other nations in Kenya because there is hope, there is peace, the economy is doing well, and we thank those two leaders for the decision that they have taken. Ningĩ nĩ augĩte Akenya nĩ makoretwo metereire kwa ihinda iraya kũigua matua ma igoti megiĩ cira wa Miguna Miguna, agĩtĩtĩrithia atĩ ona Miguna nĩ Mũkenya na nĩ arabatara gũthingata watho. I like the way the Kenyans are so patient and so understanding in trying to see what the courts are going to do, rather than going to the streets to do funny things or to do destruction. They are waiting patiently to see that there is peace in the country. Ndanariganĩrwo nĩ kũũria Akenya gũthiĩ na mbere na kũrũmia thayũ nĩguo bũrũri ũhote gũthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩtha Kamau wa Mwangi.